Thiko ya mirongo mugwanja na ithathatũ kĩrũmanĩrĩrio na arutani a University ya Moi rungu rwa kĩama kĩa UASU matirĩ matiganĩria mugomo wao ũrĩa wacũngĩrĩirie university no kwamba kũhingwo kwa ihinda. Ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa university no na arutani aya rĩu nĩ hĩndĩ ĩroneka kwĩhĩrĩria ngũrani ĩkĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ itua rĩa gũcokereria mathomo thengia ya Vice Chancellor wa University no Isaac SANGA kwanĩrĩra itua rĩrĩ. And I'm happy this afternoon to announce the reopening of our academic calendar 2024-2025 following industrial action by the UASU and KUSU unions demanding for the salaries, especially addressing the issue of salary delays and also salary cuts in terms of not fully funded payroll. SANGA atarĩirie atĩ itua rĩrĩ rĩrakinyanĩirio thutha wa gĩikaro na maabitha thirikari-inĩ oro ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate akiuga thirikari nĩ ĩranĩire kũrĩha mathirĩ ma mĩcara yao hamwe na gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩhĩnga ũruti wa wĩra university-inĩ ĩno. And these are going to be addressed both in the short term, in the long term and also in the medium term. And we've given a matrix to the unions on how to address this, and also we've made a comprehensive plan with the government to address the funding deficiencies going forward. Ciĩranĩro icio na kũhanĩra ũguo itironeka kũrũrũia ngoro cia arutani aya. Mwandĩki wa kĩama kĩa UASU University-inĩ ya Moi mwena wa Eldoret Busolo Wekesa akiuga Vice Chancellor wa University ĩno niwe ũrathing'ĩrĩirie mbunge ya Senate gũkinyanĩria itua rĩa gũcokereria mathomo. We want to tell parents, we want to tell students, we want to tell Kenyans that Moi University will not reopen before the conditions set out by the workers are met. Hurrying up to open the university when staff are not ready for that kind of exercise is an exercise in futility, because staff are still out on strike, and the strike has its dictates, the rules governing the conduct of a strike. Mũrũgamo wa arutani aya nĩ atĩ no megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na aruna ao thĩinĩ wa university ingĩ cia mũingĩ thĩinĩ wa mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere, makiuga magacokereria wĩra o rĩrĩa ngirimiti yao ya ũruti wa wĩra ĩgakinyanĩrio. We are open to discussion. Even if they call us now, we will sit down and talk with them. We want the matter resolved. But what we emphasize is that where our talks have reached, it is really the monetary issues that still remain at stake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, GITHAGATHAGO wa Wadro. From the 14 schools. So